Thutha wa ngahĩha gũtumũka itũra-inĩ rĩa Ngocowani thutha wa ikundi igĩrĩ kũng'ethanĩra mũthenya wa ira, mũndũ ũmwe rĩu nĩ arĩkĩtie gũkua gũkũ angĩ magĩtigwo na nguraro njũru. Na kũringana na arĩa twaranĩirie nao marauga gĩkundi kĩa nyanake ciĩthaĩte na matharaita iraingĩrire mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 110 na gũtharĩkĩra arĩa mararĩ thĩiniĩ. Kũringana na mbica cia mwanya iria twamũkĩrĩte ironania mũthuri ũyũ akĩgeria kũhonokio nĩ marĩgĩtarĩ ICU-inĩ ya thibitarĩ ũmwe, mageria marĩa mararingire ihiga. Rĩu aikari marenda mũgũnda ũyũ watũrwo na ũirigwo rĩngĩ nĩguo o mwena ũmenye harĩa itoka ciake ikinyĩte, ũndũ ũrĩa wahota kũnina mbara ici. Ambayo walipoteza mtoto wao kwa njia ya ajabu sana, kwa njia ya uchochezi, kwa sababu ya mbunge. Alifanya uchochezi Ngoswani, watu walipigwa mchana yote, na akaenda mbele kununua ng'ombe 2, watu wakule nyama usiku yote mpaka asubuhi. Alienda mbele pia kununua mishale na akatumia ile sumu mbaya ambayo ilisababisha kifo ya kijana huyo. Na Majimoto group la ishakatwa samani, kila mtu ako na shamba yake na ploti yake. Ishakatwa. Lola yake imekatwa ama si bado? Si imekatwa. Wamekuja kumwaga damu na serikali wamesimama mtu akipigwa. Na tumeona serikali ya Narok South wamelalia pande moja, MP wa Narok South amekuja kukulia siasa kwa sababu mwingine anawanea kiti ya South. Kwa hivyo hiyo MP tumeambia afanye kazi yenye tumejagulia. Tunaomba kwa heshima kubwa watufanyie maendeleo. Awache kufanya siasa ya group ranch ya Majimoto. Kwa sababu Mungu ako na ako na macho, na hiyo damu amemwagika atakunywa. Hata sasa ungekuja hapa kusimama uangalie ukweli iko wapi. Lakini kwa sababu wewe ndio unapeana pesa watu wa group ranch ya Majimoto abigwe, tumekataa, tumesema ushindwe. Shindwe. Ya kwamba sisi tumefuatilia sheria kwa miaka 9. Na leo tunajaribu kuja kufuata yale kotini amesema. Kuna watu wachache ambao wanatisha serikali na kusema watapigana. Wamepigana, wametupiga, kuna jamaa ameumizwa. Na tunataka kusema ya kwamba tunaomba serikali waingilie hii mambo. Kotini imetoa uamuzi.